Aikari itura ria Kariombangi ya mũhuro na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia kanjũ mararakĩtwo nĩ njĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũthĩrĩte kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mbica ici na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania nyanake ici ikuĩte indo cia nyũmba iria irerĩkana nĩ cia ũici, na thutha wa kũingĩra nyũmba-inĩ ici indo nyingĩ nĩ iraiyĩtwo, gũkũ ingĩ ikĩanangwo na kũhurunjwo thĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mũndũ gũkorwo ena thirĩ wa mũndũ ti mehia, na mũndũ agĩkorwo ena thirĩ wa mũndũ na thirĩ wa thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩngĩũka yambĩrĩrie gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo na njĩra ya ku-auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha mũrĩkanĩre thirĩ ũcio wakwa nĩ wa mbeca ici cigana, ndũrarega ũkarĩha kũringana na mũkũrĩkanĩra. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Aikari ao na gũtuĩka matirarega mena thirĩ wa nyũmba, maratetia njĩra ĩrĩa thirikari ya Gavana Sakaja ĩrahũthĩra kũmahamũrithia, kuona ĩramatũmĩire nyanake handũ ha maabitha a kanjũ arĩa mataũkĩtwo ũũ wega nĩ wĩra wao. Anatutumia goons wakuja evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Gũka na andũ civilized, andũ wega, ona wako ana kĩacio no na kĩaitu maraheo wĩra rĩ, maheo wĩra na njĩra njega nĩgetha mahote kũgũkua indo cia andũ ni indo cia aciari ao, ona maeno indo ciao. Igũrũ woguo aikari aya maugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirĩ ũrĩa maretio mehereirio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, no thutha wa Sakaja kuoya wathani akĩaga gũkinya nginyo-inĩ cia Sonko na kũmetia mbeca. Evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana, Sakaja amerudisha. Problem kubwa hapa ni corruption. Mtu akiingia anataka kupatia nyumba watu wake. Unasahau kuna people who were born here. Kuna watu walizaliwa kwa hizi manyumba. Sasa ni wazee, talk of 50 years. Rĩu aikari aya marakaĩra thirikari ya President Ruto kũingĩrĩra na kũmahonokia kumana na kũhahithio nĩ thirikari ya Sakaja ĩrĩa yonekete kwaga ũmũndũ kana tha kũrĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.